No he mũini ũmwe wandeithirie akĩnjĩra atĩrĩ, wona ng'ania akũne mbeca, ndũkanacihũthĩre ũtacirutĩire igongona. Rĩu niĩ ndiakĩũĩ magongona nĩ ndũĩ. So nĩ wambia kumĩrĩrwo? Ĩĩ. Niĩ akĩnyumĩrĩra anjĩraga ũrĩa akĩnyendete. Na akĩnjĩra no ende ndĩmũciarĩre kana ga kahĩĩ. Wow. Okaga we oĩ arenda o kahĩĩ. Na niĩ rĩ, ndarigagwo atĩrĩ, biũ biũ matikũrota ndĩrarota, ndarora nĩ ndĩrona nĩwe, ona nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa ehumbĩte. Niĩ ndamwĩraga aca, niĩ ndingĩhota, niĩ tũtirĩ twaria nawe, ũngĩhota atĩa kũnjĩra ũrenda mwana na ũrenda wa kahĩĩ, na ndũkaga kũrĩ niĩ ta mũndũrũme, ũni face rĩu ũnjĩre maũndũ macio. Rĩu nĩ twang'eng'anaga nake, niĩ ndonaga anyita, nĩwona rĩu guoko ũũ, anyitaga ũũ, anyita ũũ niĩ ndaiguaga thakame ĩkĩgamba ta kĩrurumo, rĩu ĩkiuma kũrĩ niĩ ĩkĩingĩra ndwara-inĩ ciake. Niĩ ũndũ ũcio nĩ wandicaga mũno, ngĩanjĩrĩria kũrwara, ndathiĩ thibitarĩ ngwĩrwo ndirĩ thakame, na mũrimũ ndũroneka. Niĩ ndagianire ihinda inene mũno. Na hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩ ndathire he mwanake ũrĩa wanimbanagĩra CD ciakwa. Na niĩ tondũ ngĩrĩ na ma event maingĩ ndĩrathiĩ haha na harĩa rĩ, koguo niĩ kĩrĩa ndĩnakĩo niĩ ndiamumaga. Oma. Ona ciana tondũ akĩrĩ na ciana ciĩna thĩna, ndiairagio ngoro nĩo. Tondũ wa mbere nĩ akĩnjĩrĩte enacio, na ngĩũka harĩ we nĩ ndamenyaga ciana ciĩho, ũrĩa ũtarĩ ho nĩ mũtumia. Na tondũ nĩ akĩheire confidence na mamu wao na andũ rĩ, ngĩkĩigua nĩ wega ngĩthiĩ na mbere. No mũndũ ũyũ ndamũteithĩrĩria ona wĩra. Ndakwĩra ibacania rĩrĩa egũbacia, ona kana ndĩ nyũmba itarĩhĩte, kana ndirarĩa, ũcio ti thĩna wake. Hĩndĩ ĩyo rĩ, naruo rwĩmbo rwakwa mwena ũrĩa ũngĩ rũkahana nĩ rũrokĩra. Ruokĩra rĩ, akahũra. Rwathakwo nĩ arũme, arũme acio mũkoragwo nao. Niĩ nginya ndirĩ ndamona. Atĩrĩrĩ, arũme a ithuĩ. We! Na nĩ twakĩrũthaga. We kwanza wĩ thireti ĩmwe nene mũno. Niĩ kwanza niĩ marĩa ndanarumanio nawe. Ngai ngĩragwo ũthakagĩra rwĩmbo atĩ nĩgetha ũhikie. Nĩ ndaturagwo mũno. Ngamwĩra ona korwo no ũthiĩ ũrie Lois ũrĩa ũnyandĩkĩte no akwĩre ciugo iria barũthi aririe akĩiguagĩra na matũ make. Akanjĩra nĩ maheni. Mũndũrũme ũcio agwĩka ũũ tondũ nĩ akwendete. Ndioĩ twamenyanire nawe back in 2012. Wamenyete kwanza mbere yake? Ĩĩ, na kũraihu mũno. Mũno. Rĩu rĩ, na harĩ ũngĩ wa kũrĩa ũraumire. Ĩĩ. Niĩ ma na ndirĩ ndamuona na maitho. Rĩu athakĩire rwĩmbo. Niĩ nani gũkũ nĩguo nginya hĩndĩ ĩrĩa agĩire ũhiki, nĩ ndapostire nyamũ ciake mũno. Nĩgetha ũrĩa etĩkie. Nĩgetha ũrĩa etĩkie gũtirĩ ũndũ. Ĩĩ. Jehova Ngai mũnene wa ita, mwarĩrĩria mũgitĩri wa arĩa hũthũ. Jehova Ngai wa ma na wa kĩhooto, nĩ ũrĩhaga ruo rwa gweterera. No ngũrũgama niĩ ndigũthingitha, no ngũrũgama niĩ ndikwenyenya, ona mathĩna moka no ngũrũgama, no ngwĩhanda wega Ngai ngũrũthĩrĩirie, ndatindirũ kana ndateretha, Ngai reke ngwe moko-inĩ maku tondũ marĩ tha nyingĩ, ndikagwĩre arĩa me muku na niĩ, arĩa marĩ ũthũ na muoyo.